Mundu wothe Bishop Ben ahĩtĩirie arondekera, na mundu wothe niĩ ahĩtĩirie nĩ ndamũrekera. Ũtũũro wakwa ndawĩtĩkĩria ũikare moko-inĩ ma Ngai. I end this year by forgiving. Nĩ ndamarekera othe nginya Maathai merũ nĩ ndĩmarekeire. Mundu wothe wanahĩtĩria mbere ya kĩgongona kĩa Ngai nĩ ndamũrekera. Na niĩ mũndũ wothe hĩtĩirie arogĩa na handũ ngoro-inĩ yake ya kũndekera. Nĩ ndatua matua ma kũrũgia mwaka ndĩna thayũ na andũ na ndĩna thayũ na Ngai. Ya rĩrĩa ndahoire mũhera ndigĩra gũtũra njokagĩra ũndũ ũmwe, na nĩkĩo ndauga mwaka ũyũ ndũgũthira itarĩkanĩtie na andũ. Nĩ njũĩ nĩ hĩtĩirie andũ aingĩ mũno mwaka ũyũ, rĩngĩ nĩ ngurarĩtie ngoro yaku kana ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndahoya mwaka ũyũ ũtanathira mũnjohere biũ, nĩgetha mwaka ũroka tũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndahoya mũhera biũ, nĩ ndahoya mũhera. Korwo thauti yakwa nĩ njega no mũnjĩre. Ndahoya mũhera kwĩ mũndũ ingĩkorwo hĩtĩirie, mũndũ ingĩkorwo nyararithĩtie, mũndũ ingĩkorwo nginyangĩte makinya make ũrĩa matarĩ, mũndũ ingĩkorwo ngoretwo na gathirĩ gake na ndimũrĩhĩte no ngũrĩha, ona bengi nĩ ĩrũ no mũgere hau Equity na National Bank mũkĩmeraga nĩ ngũmarĩha thirĩ wao tondũ no ngũkĩmarĩha na manyongerere ũngĩ. Ona arĩa mangombeire o karora o kanini matikanamakie no tũkũrĩha. Helen Ndũng'ũ nĩ thengiũ. Nĩ thayũ mũthuri Saragi Honorable Jeff Mathai. Niĩ ciugo ciakwa no nini mũno tondũ ndigũikara haha, na nĩ ciugo ciĩna maũndũ manene mũno. Nyambe njokerie Bishop Ben ngatho nĩ ũndũ nĩ arakĩgwetire na auga nĩ aranjohera. Ona niĩ maũndũ angĩkorwo anjĩkĩte makandura na ndamuohera biũ, o hamwe na andũ arĩa angĩ. Mũmbi thengiũ mũno, Mũmbi TV iko sawa, hamwe na andũ arĩa angĩ othe ingĩkorwo nginyangĩte na makanginyanga magatura ũgatũma ngome ndĩ mũrakaru, ndamuohera. Ngai wa muoyo amũteithie. Maũndũ ndanauga na kanua gakwa ngakorwo nĩ ndauga mangĩtũma mũndũ one thĩna, tondũ mũndũ othe arogi makĩrĩte arogi aya meragwo magĩraga mĩtĩ, rũrĩmĩ nĩ rũkoragwo na andũ arogi. Ndahoya nĩ ndaugũkwo maũndũ mothe ingĩkorwo njugĩte ma mũndũ ũngĩona thĩna, ma mũndũ tondũ nĩ njugaga, ndahoya tu nĩ ndohera andũ othe. Mwaka ũyũ tũgĩthiĩ ngwenda gũthiĩ itarĩ na maũndũ nguĩte na ng'ong'o wakwa. Nĩ nogete nĩ andũ ũrĩa manyonetie, nĩ nogete nĩ andũ ũrĩa mathĩnĩtie, no nĩ ndauga ndeto cia bypass ndigaciaria. No itanohera mũndũ ũmwe nĩ ngwenda ndĩmwambe ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Na nĩ mũmbunge wa kaunti ya Baringo, Soro. Soro, you know I respect you. Soro wananjĩta gwaku no gathĩnjĩra mbũri. Soro we ndanoka gwaku kũrĩa mwena, kana ngwĩciria no korwo ũrendaga ũmenyeke naniĩ ũkonaga ũnume. Soro nĩ wamenyeka, ndengũmenyithania rĩu thaa ici arĩa manjũĩ makũmenye. Na mũkĩboro page yake etagwo Soro something, Solomon Nyangando. Nĩ MC ũrĩa mũirũ tano gũkũ kĩrĩa mwena wa Baringo. Soro nĩ ũranjĩtire Kamatimũ, ũkĩmenya niĩ ndĩwe Kamatimũ, ndĩ mũthuri wa kĩama. Soro nĩ ũranjagĩire gĩtĩo mũno, no nĩ ndakuohera Soro. Soro wandĩkaga message icio, wandĩkaga message, wandĩkaga message niĩ, wandĩkaga comment page-inĩ ciakwa ngũkirĩire. Ndũgĩcia ndithomaga, nĩ gũkira tu, nĩ kũmenya ũrĩa ngũhete gĩtĩo, ũkĩaria ta mwana. Nĩ ũkoretwo ũgĩ-comment ũru mũno tondũ Bishop nĩ mũrata waku. Okorwo no ĩkwĩraga ũnyandĩkĩre ũguo rĩ, no akĩigua araugire nĩ anjohera. Rĩu ũragĩtigirwo hau ũraconokire atĩa? Bishop nĩ mũrata wakwa na andũ me ndũgũ na manina mĩaka 10 rĩngĩ nĩ macokanagwo kana makanina 20. Coro ũngĩkanyona kanitha Sunday rĩ, ũkaigua atĩa ũrĩa ũnumĩte? Tũra ũnumaga haha mĩtambo-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ Coro ũcio MCA ũcio. Na kĩo ndauga niĩ MCA no nyandĩke ona 5 gwakwa. Ũnyite ũguo. Na ũririkane ona rĩrĩa ũtarĩ matĩ-inĩ mau warĩ na mbeca rĩrĩa wakoragwo ũgĩkomba. Koguo okorwo nĩ ũkũgũrũka ũgũrũkĩte na kũnumaga, niĩ ti niĩ kũharĩtie, nĩ bũrũri ũharĩte. Wĩra wa mũingĩ no nginya ũkorwo nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩra. Nĩwanyita? Wanyita? Niĩ ndagũthaitha. O haha ũnyandĩkagĩra nĩ ũkĩnuma ũkĩnjĩta kamatimũ, no ndagũcokeria. No tondũ nĩ njũĩ page, mũngĩthiĩ page yakwa mũmũfollow. Tristan arĩa akinyie followers 1000, ena 300. Nĩkĩo anumaga. Nĩkĩo anumaga. Ona page yakwa moia ina followers 86,000, ndiakuire. Tondũ niĩ am not a influencer. Tindaga kũrĩhwo ĩ, ndigũka haha niĩ njũkaga kwarĩria mũingĩ, ndĩmere ma wa kũnyita nyite, Ngai akanjiguĩra tha. No niĩ ndagũthaitha Coro niĩ. Niĩ ndũkanagerie kũnuma niĩ. Don't, ndũkanagerie. Coro wĩ mũirũ mũno, mũndũ mũkuhĩ mũno. Ndĩronire ageithia president wa rĩu wa ũgĩtwo Ruto na guoko hĩndĩ ĩyo mũrendagia mabũri na kũu. Nĩ ũramũgeithirie. Na ndĩrona no wĩ mũndũ mũirũ mũno Coro. Niĩ ndũngĩnuma naguo wĩ mũirũ. Na wĩ mũndũ ũnungagĩrwo nĩ tĩri wĩ mũkuhĩ mũno we. Wĩ mũndũ mũru mũno. Gĩtũmi gĩa kũnuma nĩ kĩ mwana witũ? Wanjĩtaga gwaku ũthĩnjĩre mbũri ũnume? Naguo wakĩndugire wega nikakula vizuri. Ingĩthiĩ Eldoret ndirĩ kũndũ ingĩkoma no ngomire gwaku because wĩna handũ nginya nĩ ũrĩ hoteli andũ mangĩkoma. Ũcoke ũngue wana. Rĩrĩa tũthiĩte nginya ndenda kũhoya na ndakwĩrire gũkũ nĩkuo ndĩũkaga kũhoera. Wanjũria kĩ? Tũtigane na mbara ciene mũthuri na wĩ mwana wĩ politician. No nĩ wĩ politician twaragia ũndũ tũrĩ arĩa. Ta rĩu niĩ ndingĩbuata mũndũ ũrĩa ũrainũkire onokorwo nĩ ndĩmwendete. Tondũ ndandĩhĩte no angĩndĩha na anjie kuga wega wake. Na nĩkĩo ndĩrauga ngarũ yangĩraheirwo bodi yakwa thitima, niĩ ndĩraheirwo bodi ya maĩ. Tũtingĩhianana. I want to say this. Mũndũ wothe hĩtĩirie, Coro nĩ ndakuohera onawe. Na ndũkanarume mũthuri, mũrataguo. Waigua gũkũ ihe ikĩruma na itoĩ mũndũ, nginya we wĩ mũndũ ũkaruma mũndũ. Wowe kanua kau gaku wananjĩta Mheshimiwa Maathai, wacoka woya wanjĩta kamatimu. Niĩ. Niĩ. Coro ũkĩmenyaga wĩ mwana nginya kũngĩra ũkanuma niĩ. Ndakũiguĩra tha mũno. Ndakũiguĩra tha mũno. Hebu nisamehe mimi. Sare kau numete mũno. Ũguo mũndũ wothe ahĩtĩirie agĩe na handũ ha kũnjohera. Ona inyuĩ andũ a social media mũnumaga nĩ ndamuohera. Na inyuĩ korwo nĩ ngũhĩtĩirie nĩ ndahoya mũnjohere. Njoherai tũthiĩ mwaka tũrĩ andũ fresh. Tũrute wĩra, tũhote kũruta biacara, tũteithie society, tũcoke back to society, tũthiĩ ma children's home, tũrore ciana iria itagũthiĩ thukuru, tũmenye ũrĩa igũteithĩka icio ingĩre mathukuru-inĩ. Mwanyita? O ũguo tu. Angĩkorwo mwena wa kũrĩa ndwanjia yaku mũnane anga